mwega ona irathimo cia mwathani ni ciatwarana hamwe nawe muthenya mugima na riu ni hwaini ungi twacemania mitambo-ini ya Kameme TV nigetha tukorwo twi hamwe tugitwarana tabarira-ini ya Nditimurano iria turoraga maundu maria me thiini wa bururi uyu witu wa Kenya ona ningi twi hamwe gucira uria urumwe witu ngigacira turi bururi wa Kenya ona ningi turi ruriri rwa Gikuyu na hwaini wa umuthi ni ndatika tondu senator kuma kuria county ya Laikipia Senator Kinyua karibu sana. Ni thengiũ mũno makĩria ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũnginyeria mũthenya wa ũmũthĩ na ngamũcokeria Njogu ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ gwa Kameme nĩgetha tũterete na tũnyihie hwaĩ tuge maũndũ marĩa ũrĩa bũrũri ũyũ witũ ũhana. Ũndũ wa mbere ngenda kuga ithuĩ nĩ tũkoretwo na kĩeha to na ithuĩ nĩ tũrĩkĩtie kũgomerwo nĩ ngigĩ kũrĩa gwitũ Laikipia na nĩ Njogu Laikipia ũkorwo na thĩna mũingĩ rĩu kwĩna ngigĩ nĩ tũrĩagĩrwo nĩ njogu angĩkorwo ti njogu ng'ombe citũ twaiga itiganaga tondu ni ciuka kugirwo ni athoni aitu koguo tukauga ihinda ni tugite na thina ungi mweru no tukauga tutigukua ngoro tondu nakuo ni kui wega ati kahiu mboco-ini no nginya turute wira tuthi na mbere na kuruta wira na tukoria thirikari na andu aria mena magiri uko makiruta wira ucio makoma magioka guteithiriria Laikipia to ni twi thirikari na ma ino hoti mena ndege mena dawa na maundu maria magirire nigetha kuria gwitu Laikipia uhoro wa ngigi ikorwo ikieherio to ni ndirakwira ni uhoro wa kieha agiko nduri raciona iri weru no arigwo ni uhoro wa ngigi tondu ni makuria ko kwina heho na ndiraigua kuria heho ini tirenda na nikio raigua citagwo desert rockast koguo ndeke njuge ni thengiũ muno makiria ni ndu wa kunjita guku na ngageithia eroreri othe a Kameme TV kuria guothe mari na ndora marathikiria ruthiomi ruru ngamera karibu sana nigetha tutwarane nao tunyitanire tugitithirithia ndereti ino. Aya mheshimiwa Weruri utoi ngigi ni undu wa heho kuria Mathira wa mbere Njogu tukwamba tucokie ngatho hari Ngai ni gutukinyia na gutuhe kamweke gaka tunyitanire na thikiriria itu na eroreri aitu twambiririe kurora maundu maria mari mbere itu ma bururi ta macio maragwetwo mangigio na hau no tuguka no tutikwamba guteng'era tukwamba tuge uguo tucokeria andu eroreri aitu ngatho ni undu wa gutweterera na ni njui nitugucokaniria ni tukwaria maundu ma bururi ni tukwaria maundu ma gitaro gitu kia Mount Kenya ni tukwaria uhoro wa uthii wa na mbere ni tukwaria uria ona ithuĩ rĩrĩa twanakorwo ũtongoria-inĩ maundu maria twanona na uria ngwira kaingi kahiga kuruga tiagararagwo ni mai ni turi ona undu tungiuga no korwo giteithiriria uthii wa na mbere wa bururi witu thengio muno no uhoro wa ngigi no nyende wendaga twambiririe na riri na nitu Dr. Stanley Karanja haria gutukorera ni tukunyitanira nake no gwendaga twambiririe na senator nigetha tutaririe miena iria ina ngigi thiini wa Nanyuki tondu riu kiriro giki kia ngigi ni kiingihite makiria na gi bururi-ini wothe ndionire icioro tutirombuka Ndegwa ni twithi no ni tugucoka tukure nyingi tumbuke koguo ni breeding grounds kuria mwena Isiolo ni kuru makiria riu ikinyite kundu guothe senator county ya Laikipia ni mwena uriku undu wa mbere nyambe ngwire uhoro wa ngigi ni atiriri ngigi yarikia kurekia matumbi mendaga kundu kwina muthanga na muthanga ucio ukorwo na urugari nikio ngugaga uhoro wa Nyeri to ni njui Nyeri na kuni kundu kuhehu koguo ri wathi kundu ta Laikipia uthi kundu ta Thamburu no uthi kundu ta Isiolo ni gukoragwo na maramu kana maramu kana sandi muthanga muthanga ri ciarikia kurekia matumbi ri urugari ucio wa muthanga ri no rateithia ni gathika hota guturika koguo ciarikia guturika ri itingihota kuruga o hindi iyo no nginya igie na gukura kuria tu affected muno ni ngigi ri ni wathi mwena wa Ndondo kwina ngigi wathi mwena wa Umande na Nyuki town woka handu ha gwitwo Mutarakia Mariga uthie Rumuruti uthie Kinamba kuguothe kwina ngigi riu ni ciukite cia kwiukinya Nyahururu town koguo ni ta kuga Laikipia yothe gutiri handu hatari na ngigi na ureireka cioka uguo haria ciagwa mundu gwitwo Njogu ni thina munene urakorwo wiho tondu o rimwe muti urari wa green uratuika brown no mathangu nduri ugatigwo no kimuti kirugamite gwita na kindu koguo na ng'ombe ciarikia kuria nyeki yario ri ng'ombe ngikorwo irari na ihu no kuhuna irahuna koguo tukona ni uhoro gukorwo wi muritu muno na andu kiria mareka ri tiga no maugiririe na kuhuha biringi gwakia miaki na maundu ta macio ri gutiri undu ungi tukota uko tukihura na ngigi ici na ngauga tondu ni njui thirikari ino hoti na ni nguririkana mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri ni warari minister weru ni warari minister na ugete atiriri
ihurwo mbica mundu akahura mbica nigetha ukahota gwika atiriri gukurana tondu hindi iyo ri ciakoirwo hindi cia mbia guka andu aingi mundu ona gitono ri akauga niki ni ngigi koguo akiuga mbica ihurwo augaga uhure mbica nigetha itumwo ministry-ini itumirwo andu aria makota kuona atiriri ino ni ngigi na giki ni gitono tondu andu ni mahahukaga mundu angiona o rimwe wona ta itono cio ka nyingi ta riu kina kundu andu maraugaga kwina ngigi na ni kindu gitagwo cihuruta to ihuruta iratona ni ta ngigi ona cio koguo akiuga uguo ri agitwira andu mambire gwika uguo ugituika andu ngigwa social media othe matheka makiuga mundu gwitwo Mwangi ri auga andu mahure mbica riu ri undu ungi uraiguika wa magegania naguo uroka nake minister uria wikuo ri ugwitwo Peter Munya ri aratwira horu tiga igotira mukimaka nyamu ici mona ciatuika cia yeru ni nguru na ci tondu ni nguru ri no gukuiguika atia igukua no ngakena gacokeria Ngai ngatho tondu mwecimiwa ugwitwo Peter Munya ti minister wa internal security tondu angire minister internal security angiatwira atiri tiga ikumakio ni al-shabaab ni magukura ni magukua ni undu ucio niguo arathumbura no ngenda kuga atiriri no korwo akuotitwo out of context no ko akiuga atiriri na otore mo gwa kiujuru na kiugite ihurwo mbica Seni tako wakinyia hau nigetha ndigakenyanwo reke njomtheke ni ndiraria muthude taguru haya ngauga noko akuo out of context tondu wira wa mari ciatuika cia yeruri noko ni gukurire katia irakura no na tukiugaga uguo ri to kuri iria nacio ona andu no mathia magikuraga no to kuri iria nini ici matumbe maraturika ri no maguthi na mbe na gwika atia na kuraga agukua na maguturika na gukambiria kugia na ngigi iringi irathi na mbere na nikio turathumbuka nikio irathi na mbere na gutulira na gutwira maundu maya mangi kwina andu maratwira guku tauni ukaigwa mundu ekwira atiriri maundu maya ngigi ici ngiahuranitwo nacio itokite iga kuruta ciugo kanua turahe guku tondego guku tauni andu makiuga ati ingirahuranitwo ici cita itokite tondu ni desert rockers ni rometio kuma bururi maria mangiri wewe minister wa bururi wa Kenya ri ni ukuhura nacio cie Sudan ni ukuhura nacio cie Somali minister wako nikio tuga kiritagwo igad ri kwina aria mena mutaratara wa kuhura nacio mabururi manyitanite koguo ri ugwetera cuke bururi waku tondu minister wa Kenya ndangithie gucihura kana president wa Kenya ndangithie gucihura ire Somali kana ire Ethiopia kana ire Egypt no nginya weterere tondu ndungithie ucireci na ni thegio muno senator iheka mweke nigetha njoki uhoro ucio na ucio kuwira gucokagerio o haria wokira wa mbere mathira ona kuo ni turagitirwo na ngigi igakorwo ni iroka ta mwena wa iria-ini kuri kundu iroke ire na ukabona ni irahamba miti no uguo na tucoke hau maundu macio urauga street ni ri ona twakurathimwo na urugari ucio urario uhoro waguo heho tukaheo ri ta riu kuria gunyumite twitagwo mathira ya githomo na hari gathomo kanini ndathomire bwana Njogu getagwo ga kindu gitagwo remote sensing ati uhoro wa ngigi o uguo hari kindu gitagwo early warning ya kuga na preparedness ya ku respond hari uhoro wa ngigi tondu ikoragwo iri classified iri nyamu iria citagwo disaster uhoro ucio wa remote sensing ni kuga ati satellite iria iri iguru iri kuhura mbica o uria ungionania uge haha ni macani haha ni ngano haha ni kihari ni honanagia characteristics cia tiri ka muthanga haria hari na matumbi ma ngigi ni monanagia ni undu wa kindu gitagwo thamo iria iraruta ni onekaga iri tofauti noguo ni maundu maria intelligence kinya ciagwo ni mabururi kinya ucio uragwo horo wa IGAD na kinya UN ni koragwo inyitete maundu maya ati kungigia no horo wa ari warning horo wa kindu ta ngigi ni hari mutaratara uria wagire kurumirirwo wa kuhurana nacio thiini wa ministry ria iho particularly ministry ya agriculture tondu cikoragwo ire kindu kimwe gia kuhotomia kindu gigwitwo food security koguo ministry-ini iria ya agriculture nio ikoragwo yagirire uko iri na maundu macio wa mbere kindu kiu ndeta early warning system ya na response indo kungikinya ati riu ni iturikire na cioka senator ni arauga wega muno na akauga ati ngigi riu ati kwi matumbi mangikorwo mari kundu kuria kwaraganu o using technology o ndirario uhoro wayo na ingi ni twagirire na ngigi itithiaga igaciarira ati bururi wothe ithiaga handu hamwe igakorwo ati matumbi macio mari manyitanite handu hamwe koguo igakinya guturika igaturika kuma hau igathie riu ire swarms toria njuki ciumbukaga koguo niguo turauga atiriri tutigacirire wa mwega ni ucirwo ta wa mundu kindu gigwitwo incompetence na kuremwo ni wira
tutingĩũcirĩrĩra atĩ tuge atĩ rĩu nĩ gwekirwo wega mũno atĩ nĩ waugire hũra mbica atĩ rĩu ũguo nĩguo njĩra ĩrĩa ũngĩahotire kũrũa na Ngigĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire makĩria. Mbica nĩ ingĩahũrirwo na nĩ ciahũrirwo no gĩtũmĩro ona nĩ ũrĩrehagĩrwo na rĩu nĩ njũĩ Ngigĩ nĩ ũragĩciona okorwo ndwaciũĩ. But ũrĩa twagĩrĩire kuga nĩ atĩrĩrĩ, wĩra waheanwo rĩ nĩ ũrutwo. Mheshimiwa Munya akorire rĩu ũndũ mũhĩtanu na rĩu nĩ gũthondeka arathondeka. Kuga Ngigĩ nĩ ngũrũ rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩagĩrĩire gũkorwo focus yakĩo rĩ nĩ ici itanatũrĩka. Atĩ ici nĩ irombuka nĩ tũrahũra ndawa nĩ irathiĩ ikĩhũragwo ndawa irũmĩrĩrwo kũrĩa irĩ. No reke twĩyũrie o harĩa hothe ciathiĩ cia komera rĩ nĩ ciatiga matumbĩ. Macio rĩu tũkorwo atĩ nĩ tũreka atĩa. Koguo Mheshimiwa Munya akĩaria ũhoro wa gũkũrania atĩrĩrĩ, o ũrĩa kwĩragwo kwĩna njaũ iraciarwo ng'ombe igĩthiĩ ũngĩ ici rĩ nĩ tũradiri nacio na njĩra ya kũhũra. Tũtingĩhota kũrora na tuge thirikari nĩyo yaregire gũkinyũkia makinya. Thirikari handũ ha kuorota tondũ nĩ njũĩ ũngĩnegerwo wĩra ta Mheshimiwa Mwangi wa Kĩonjũrĩ bata ũhoro wĩgiĩ Ngigĩ no ũkorwo no Mwangi wa Kĩonjũrĩ kana nĩ thirikari. Satellite icio ciothe nĩ cingĩahotire gũka kũrĩ ũrĩa kũrĩ Kĩonjũrĩ kana ciokaga gwĩ thirikari yothe. Iyo ciuka kuri mundu tari ure mone gutwarithia debate ino yo muthe ati ya Nditimurano ati tugi ati Kameme ne ferire. You know, koguo individual yo hetwo wira ri wa mbere ri ni arute wira uria hetwo na ni hau ni hoto ugatire Mheshimiwa Mwangi wa Kĩonjũrĩ ni aferire a Kenya na in fact yona micemanio ino ndiramona agithiagire guthiaki undu wa mbere kumahoya muhera ndaheirwo wira ni president geremwo ni ndirafutirwo njoherai. Reke nyambe njokerie mundu gwitwo reke nyambe ndimuteithie mathira ma githomo. Mathira ma githomo tiuga ati andu athomu githomo ni kuga atiriri mathiaga githomo ni kuga metagwo mathira ma githomo ni kuga andu aria manyitire githomo mbere na ni githomo kia injiri ti githomo gikiki. Kiu ni kiorona akihitia ndeto undu wa mbere nyambe ndimwire ati kuga Mheshimiwa na ndikwenda muno ku discuss mundu tondu as a ministry ri ni andu ngima karo thini wa ministry yo no undu wa mbere ni ati tha ici ndungika gutwira ni nguru Ngigĩ ni nguru ati ni ukauga ati ni mundu ngwe waremetwo ndungiraria uhoro wa Ngigĩ gukura ungironeka ukiruta wira ucio na ndaroneka akiruta wira na njira njega no ni ngauga atiriri ario ihinda ririo ho tondu tutingikiuga atiriri to Ngigĩ ni ikirire gutiri wira kurutwo andu mari okuo ndege cie kuo ta gwitu turageria muno ni ndiramenya ranchers ni marageria kuruga na ndege ciao makigeria kuhura ni tugeria gucokia Ngigĩ igitiga kiturire muno no ngauga ndungiuga ati Mwangi wa Kĩonjũrĩ ni incompetent. President agithoma riria amufutaga augire atiriri kuringana na uria kuhana ri ona akifutaga Mwangi ri ona utika ndaugire uguo ri augire ni improvete iria riria rirari bururi uyu ri ni improvete na nikio andu manegenaga iria ni ringi no thogora ni uthiete thi akauga augire ngirigaca ni improvete na no urehe no hure record yo haha president we mwene akiuga kundu ngiuga atiriri ati incompetence ati akacungaga andu mwera angimacunga mwera ni kunwira rutite wira mwega arutite wira mwega na gukoneka bururi makauga atiriri iria ni ringi no thogora ni uthiete thi bebe no maranegena kana bebe reke tweherere Ngigĩ tondu Ngigĩ ino horo muingi otore cikoragwo ciri nyingi makiria na ngarora ngona ya ndire na ndagika nyingi uguo no ngwenda tuthake clip imwe ya BBI tondu undu uria ugukorwo ukiariririo makiria na uria ona umuthi utuku urariririo tha ici kuri andu mendi na handu ni BBI ya Meru na BBI irari Narok na ngwenda turore BBI ya Narok hanini nigetha tucoke turore BBI ya Meru Mount Kenya region ibangitwo atia na irehariririo atia tatiga tuone yo tucoke tuwe break ni tugucokereria ke tuone Narok guikarite atia. Mũcemanio wa gatano wa riboti ya BBI urehire hamwe atongoria kuma kaunti itiganite cia rũrĩrĩ rwa Kabii guko mũingĩ wĩyumĩririe na njĩra nene kĩharo-inĩ kĩa William Olentimama kaunti-inĩ ya Narok nĩguo kũnyita itemi mũcemanio-inĩ ũyũ na ũrĩa ũcokereirio ũmũthĩ thutha wa gũtĩrĩrio kwa ihinda rĩa ciumia 2 hĩtũku. No ta mũtugo atongoria a rũrĩrĩ rwa Kabii mahũthĩra mweke ũyũ gũtemania maũndũ matandatũ na marĩa mangĩenda mamũrĩkwo wega riboti-inĩ ya BBI arĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya mũingĩ wa kaunti ici. Mendekithia maya na marĩa mathomirwo nĩ gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku mendekithĩtie gwethwo kĩhonia gĩa thĩna wa mĩgũnda kaunti-inĩ cia Kabii, ũndũ
Ũndũmwe na gũthugundwo njĩra cia gũthaitĩra mũtitũ wa Mau na ũrĩa ũkoragwo ũrĩ kĩhumo kĩa njũĩ nyingĩ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Mau must be protected, Mau must be conserved, and Mau must be kept for posterity. And so today, we want to align ourselves with our national anthem to say, let justice be our shield and defender. Let justice be our shield and defender in protecting our land, in protecting our culture, so that Kenyans can enjoy the heritage of splendor as expressed by the beginners, our forebearers, our forefathers, which is the culture of the Maa nation. Na sisi ni wakarimu sana. We are very hospitable. Tumealika watu wote hapa, Woyegage. Hata mzee Moi alisema, kujeni mfanye biashara lakini siasa muache. Hivi ni ya Masai. This is our land. Wakenya wana haki ya kuishi katika pali popote katika pembeni ya Kenya. Lakini kama wewe unaishi, heshimu wale ambao wamepata hapo. Usiwakanyage na kuwatusi. Hamwe na ũguo atongoria nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa kũmbwo gwa thirikari cia icigo ngũrani na handũ-inĩ hau makendekithia kuongererwo hinya gwa thirikari cia kaunti. Gũkũ mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi endekithĩtie BBI ĩtherie wega wĩra wa wabici itiganĩte cia thirikari. Sema kama Maa nation, and it is in our memorandum, we don't want regional government. We want the counties to remain the way they are, and we don't want systems or other ties that will perpetuate marginalization. Chairman wa IBC anaitwa Chebukati, chairman. Akawa na CEO ambayo walipigana na yeye kwa muda mrefu mpaka IBC ikakuwa confused. We must come out with clarity. Who does the buck stop with in IBC? Is it the chairman or is it the CEO? Clarity. Lakini hii ambayo tunaongea juu yake, unapata Tanzania, unapata Ufaransa. Pale ambaye kuna rais na kuna waziri mkuu, na kazi imepewa pale, na kuna anaitwa two centers of power. Power ni moja peke yake. Mũcemanio wa ũmũthĩ mũgarũ na ũrĩa watabanĩirio kaunti-inĩ ya Mombasa ciumia igĩrĩ hĩtũku nĩ ũng'athĩirio nĩ aruna hakuhĩ a mũnini wa President William Ruto. Gũkũ aingĩ makiuga kuma na mũthutũkanio na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ mũgarũ na wendi wa riboti ya BBI. This BBI is now the final solution kwa shida za nchi yetu. Tunataka kuona yale nimesikia hapa yote. Kila jamii za Kenya, Wamaa wakiwemo, wapewe heshima yao na nafasi yao. Mũthenya wa rũciũ mũcemanio ũyũ ũgatabanĩrio kaunti-inĩ ya Garissa mbere ya gũcokereria kiumia gĩũkĩte kaunti-inĩ ya Meru. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Roini rũrũ ino na njũgũma bas. Dr. Stanley, karibu sana. Ndenda ũgeithania tũthiĩ bureki nĩgetha tũcoke tũkĩarĩrĩrie ici cia rege. Thengio mũno kwĩ mwĩroreri wa Kameme TV. Ĩno nĩ Nditimurano, tondũ yakwa nĩ Dr. Stanley Karanja. Ndĩgũ icira maingĩ. BBI. Ndiona mic yaku ĩna gathĩna, reke tũikĩrie hanini nĩgetha tũcoke rĩu tũcokererie proper. Nĩ wang'ang'a na mũthenya wakwa no thakaga na thimũ ĩyo. Njoketie ngatho nene kũrĩ inyuĩ nĩ gĩkeno kĩa tũkenete tondũ tũtiregereire atĩ no tũrĩe. Magerie ũtha mũno tatuga tondũ nĩ njega biũ na motha nĩ marĩethaga makarĩa. One, two, three. Hallelujah. Sherehekea mapenzi na Tatua Valentine Jackpot. Shinda shilingi 20,000 ama zaidi upate guarantee bonus ya shilingi 10,000 leo. Na pia upate nafasi ya bure ya kushiriki kwenye Tatua Valentine Jackpot. Ushinde shilingi 100,000 kila Jumapili mwezi huu. Cheza Tatua 3 sasa.
enda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150, alafu chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9, kisha fuatanisha na neno KTV kama account number. Cheza kuanzia shilingi 10 hadi 1000. Linganisha nambari zako 3 upate ushindi wa hadi shilingi 300 kwa dakika 30. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Once again, it's time to run at the Beyond Zero Half Marathon 2020. Come and run with us. I will run for a healthy lifestyle for the elderly. I will run for access to better healthcare. Register now at beyondzero.or.ke. All Nairobi Sports House branches countrywide, Athletics Kenya Riadha House, or any of the registration centers countrywide. Beyond Zero Half Marathon 2020. I will run.